Icera rĩa mũthenya ũmwe rĩa President wa Sudan ya Mũhuro Salva Kiir gũkũ bũrũri-inĩ rĩhũthĩrĩtwo nĩ atongoria mabũrũri maya merĩ gũkindĩra ũrata na ũnyitanĩri wa mabũrũri maya makĩria harĩ kwararamia mĩeke ya kũhũra biacara. I want to commend you, Your Excellency, for South Sudan signing the tripartite free trade agreement, which is aimed at promoting intra-African trade. As you know, Your Excellency, this instrument will connect our countries into a market of 27 countries. These relations provide an avenue for our two countries to enhance mutual cooperation in areas of mutual interests. President William Ruto augĩte atĩ mũbango wa LAPSSET ũrĩa wathugundirwo kũnyitithania Kenya na mabũrũri marĩa ĩrigainie namo mwena wa rũgongo ma Sudan ya Mũhuro na Ethiopia nĩ ũtacũkĩtie makinya marakũrĩkana mwena wa Kenya na ũtigĩtie hanini nĩguo ũtonye Sudan ya Mũhuro nĩguo werekerio mwena wa Juba. We have actually tarmacked close to 600 kilometers from Lamu through Garissa now to Isiolo, and it's only remaining, I think, a section of 200 or 300 kilometers, and we can connect to the road going to South Sudan. That would significantly reduce the cargo distance between Juba and Lamu or Mombasa, for that matter, and make business and trade and imports and exports a lot more convenient. Rĩrĩ hakuhĩ thĩ yothe ĩhũndũkĩire ũhũthĩri wa nenda kũheana motungata matiganĩte no kinyanĩria, President Ruto anyitĩrĩire atĩ ũiguano wa mũbango wa kwarĩra mũtambo wa fiber optic barabara-inĩ ya kuma Eldoret nginya Juba nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩrio na kĩrĩa ũrabatara nĩ irore cia atongoria a mabũrũri maya merĩ. On issues we have discussed, President Ruto and I agreed to continue working on them for the benefit of our region. And I look forward to working with him on these areas for mutual benefit of our two countries. President ahũthĩrĩte mweke ũyũ kũnyita ũgeni Sudan ya Mũhuro na Afrika handũ ya Roma kĩgomano-inĩ gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũkĩte gũkũ Nairobi, na nyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa gĩtarũ kĩa Afrika gũtemania cira wakĩo wĩgiĩ ithenya rĩakĩo mbara-inĩ ya gũtheria na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. It is the first time that Africa is going to consolidate our position, our ideas, and our suggestions and proposals on how we think climate change is affecting us and what are the possible solutions going into the future. Atongoria aya nĩ manyitĩte mbaru kĩo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ ngwatanĩro ya IGAD. President Ruto agĩtũgĩria Salva Kiir nĩ gwĩtĩkĩria ethari ngũĩ morĩre bũrũri-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.